Makiaria wabici-inĩ ciao kwa Kenya guku Nairobi, mwandiki munene wa ODM Agnes Zani na murunawe Godfrey Ototsi wa ANC ni maugite icigo iria ciorotereirio mbiraru ici ni hamwe na Homa Bay, Kisii, Kisumu, Migori na Siaya kuria ngwataniro ino inyitagwo mbaru na njira nene. When presidential candidate Raila Odinga tabled names of police officers who have been deployed on supposed special mission have been dismissed by Jubilee merely as alarmist, NASA wishes to reiterate that we are acting in the interest of and for the love of this nation. Ndumiriri-ini yao mbiraru ici ithagathagitwo kuma kambi-ini cia Lanet na Gilgil itanya inene riri kumahuthira gukungia wara githurano-ini kinene. The Jubilee administration has plans to deploy military in parts of the country, particularly in the counties of Kisii, Migori, Homa Bay, Kisumu, Kakamega and Bungoma in the run-up to and after elections. Miario ino yukite thiku imwe kuma muriruki wa federal yao president ngwataniro-ini Raila Odinga kurekereria maritwa mirongo na maabithaa aria kuringana na NASA maratanyitwo kuhuthirwa njama-ini ino ya kumaiya maitho githurano-ini. Riu atongoria ni morite Inspector General Joseph Boynet amathereria kiria kirathie na mbere ya mukuringana nao kuhuthirwa kwa maabithaa augite kuoya kurehe njatukano honge-ini ici. Ihinda-ini o riu mwahoyo wa NASA ni utwarite cira igoti-ini nene makienda kabira yarutirwo kaunti-ini ya Lamu muoroto ari kuhitana itoi cia Al-Shabab iria ikoretwo igitabania thariko iteanĩrio makiuga ati ni kiremithia kuri aikia a kura kaunti-ini ino. Kungi nakuo mũmbunge wa Suna ya ithurano Junet Mohammed thutha wa gũikio ngono rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩrĩkana nĩ aririe mĩario ya gũcogera mũingĩ tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ nĩarekereirio na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 kana bodi ya nuthu mirioni. Cira wake ugathie na mbere tarĩki 24 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.